Kĩharo-inĩ kĩa Ihura taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo mũcemanio wa o mwaka wa amemba a Samburu Gĩturo ũratabanĩirio. Makĩria ma amemba 2,000 magĩkindĩra ũtongoria wa kamĩtĩ ya society ĩno kũrĩa George Kuria akindĩrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ hatarĩ ũng'ethanĩri. Na kwoguo nĩ ndacokeria chairman ngatho na gĩtĩo kĩnene tondũ rekondi ĩno ĩ haha rĩu ĩno anengere rĩu angĩhĩtia endie mũgũnda onake no tũmũthite tondũ twĩna rekondi na ũrĩa mathiĩte macira macindĩte na cira ũciragwo na ũrĩa ũngĩ. Rĩu ndigwona niĩ ona twathiĩ mweri ũcio wa mũgwanja ndiũĩ kana nĩ mweri mũgwanja wa mũgwanja no tũkahotana. Amemba aya maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 60 nĩ hĩndĩ monete mweneni wa gũcokerio mũgũnda wao nĩ igoti kuona marĩ na mwĩhoko mũnene. Nĩ ndakenio mũno nĩ mũcemanio wa ũmũthĩ tondũ tũtirĩ twakuhanĩrĩirie na kĩama meciria ta ũrĩa twakuhanĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na tũtirĩ twagĩa na mwĩhoko ta ũrĩa twagĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tuona atĩ kĩrĩa gĩtigarũ thĩinĩ wa indo citũ nĩ kĩbarĩre nĩ kĩama kĩrĩa gĩkuo na kĩrĩa gĩthiu nĩ megũtũcarĩria. Kuria augĩte kĩrĩa gĩtigarĩte no itua rĩa kũhamũrithia arĩa makoretwo megwatĩire mũgũnda ũyũ. Tũbangĩte cira ũrĩa wĩho twĩnaguo twaheo mũthenya waguo nĩ tũratanya tũhota kũheo mũthenya wa judgment ĩrĩa gũtũteithia andũ arĩa me mũgũnda-inĩ witũ moime kuo. Nĩ twametete thĩinĩ wa ngathĩti ya Nation tukĩhũthĩra Land of a Page ya Nation tukĩmoria nĩkĩ kĩngĩtũma mage kuma mũgũnda-inĩ witũ, and they responded. Amwe makĩrespond makĩona itũmi ciao mwanya na sometimes 2 weeks ago itũmi icio irateanĩrio nĩ igoti. Nĩ ahete amemba mwĩhoko atĩ mũgũnda ũcio ũgatũrwo nĩ surveyor thutha wa itua rĩa igoti kũrĩa augĩte o mũmemba nĩ akegwatĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Andũ acio me mũgũnda-inĩ witũ tũhote kũgaĩra members aitũ mũgũnda arĩa akũrũ magatĩte nĩ 65 matũra mahenagio nĩ andũ matunda marĩa me muoyo arĩa matigarĩte. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrehoya mũno makĩria atĩ igoti rĩtĩkĩre ona gũteng'eria maũndũ ma na ihenya tondũ andũ nĩ mahinda marambaĩ gũtĩra members mahinda nĩgetha amwe aitũ arĩa akũrũ mũno makĩria matanyĩte nĩ mekuona kĩndũ rũciũ makorwo nĩ mabuta kana makua matambĩte kuona kĩndũ kĩrĩa arũmĩrĩire. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.